Katika maombi ya kila mwezi Ijumaa ya kwanza, maombi ambayo inaongozwa na askofu wetu Archbishop John Gethire, ambayo itakuwa mwezi wa 6 tarehe 6. Maombi itaanza mwendo wa saa 12. Tunawakaribisha wote ambao wako na wagonjwa, mmealikwa. Wagonjwa wote wataombewa, waliofungwa watafunguliwa, na karibuni nyote na mtabarikiwa. Mwiroreri na murumireri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu onaye ni turuboyagia leu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale oguku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici ire na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Theophilus TV, murata wa Ngai. Theophilus TV, murata wa Ngai. Hallelujah. Muthikiriria na mwiroreri wa Theophilus TV na murata wa Ngai TV, nitwakunyita ugeni o ringi hwaini wa umuthi nigetha tugoshe na twambararie Ngai. Ni tabarira ya kigoco na kwambararia Mwathani iria turakumemerekerie mwekwe mwe kuma Theophilus Church itura ria Njatha-ini rungu rwa ndungata ya Ngai Bishop John Gethire, na weno ni Theophilus kigoco team aria mekunyitanira nawe kuma riu guthie na mbere tukigoca na tukiambararia Ngai. Reke ituhoe. Ngai witu muthamaki mwega mutugi na muiguithane twagutia twakugoca na twakwambararia, we wagirire kugocwo gukumio na gwikirirwo. Ni thengio ni tondu wa gutwihokera iheo ici cia magegania Ngai, ni thengio na ni tondu wa gutuhe mihumo ya muoyo na gutuhe mahinda maya. Ritwa riaku Mwathani rirogocwo na rirokumio. Twakuhoya turathimire mwirori na muthikiriria ngomana na mabataro make ni tondu wi mwega, na mahinda maria tukunyitanira nake tugiguthathaia Jehova, witikire gutuhuthira Mwathani na gututungatira thiini wa ritwa ria Jesu. Kuria guothe kigoco giki gigukinya Mwathani, wigocithie ni tondu wi mwega. Amukira ngumo ugocithie na gitio ni ciaku, gutire Ngai ungi uhana tawe. Tunyite guoko no tuterebe, twarehana na roho wothe wa confusion, twarehana na roho mothe magutumwo na magwituma thiini wa ritwa ria Jesu. Twahoya ugie hamwe na ithuĩ roho waku mutheru atuterebe, turekere meka na mahitia muthamaki mwega, nigetha Mwathani tukinyanire mbere yaku o hamwe na igongona riria tugukurehera. Ritwa riaku rirogocwo Ngai, ukiambaniria hamwe na ithuĩ gitagati ona kurikia kwenda-ini gwaku Ngai ithe witu Mũriũ na roho mutheru. Twahoya twetikia na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Karibu sana muthikirie na mwiroreri, na wire murata, wire neighbor, uhurire andu anyu thimu, umere masachi TV ciao ni tondu kwina TV ukite ya magegania ya kugoca na kugocithia Ngai,
na kuria turi kurehagira tabarira cia kwambararia Ngai, tabarira cia kihunjio, tabarira cia kigoco ta ici na maundu maingi mega iretwo Murata wa Ngai TV na Theophilus TV. Wewe matura ma Naikuru, andu a Laikipia, andu a Eldoret, andu a Mombatha, inyuothe mugatunyita wega mitambo-ini ya Murata wa Ngai TV, na andu aria me Nairobi na matura maria marigiceirie mugatunyita mitambo-ini ya Theophilus. Ngai amurathime, tugithie na mbere kunyitanira hamwe tukigoca na tukiambararia Ngai. Karibuni sana tugoce na tuambararie Ngai. Karibuni. Hallelujah. Mwathani wakwa njĩkĩra hinya nĩguo hote gũtoria Saitani, ndĩnawe nĩ ũyũ wa mwĩrĩ wakwa, gũkirĩrĩria ndamenya kũna, gũkirĩrĩria ndamenya kũna. Ngai wakwa nĩanjĩtĩire muoyo, ndĩkaheo thũmbĩ ũthamaki, nĩguo mũcara wa wĩra wakwa, nĩguo mũcara wa wĩra wakwa. Nĩngũrutithia wĩra gĩkĩheo gĩkĩ Ngai waheire, ngũrutithia wĩra ũtanacoka, ngocage rĩtwa rĩaku na nyĩmbo, na ndikaigua thoni mbere ya andũ, gũkirĩrĩria ndamenya kũna. Ngai wakwa nĩanjĩtĩire muoyo, ndĩkaheo thũmbĩ ũthamaki, nĩguo mũcara wa wĩra wakwa, nĩguo mũcara wa wĩra wakwa. Nĩkĩheo gĩkĩ Ngai waheire, ngũrutithia wĩra ũtanacoka, ngocage rĩtwa rĩaku na nyĩmbo, na ndikaigua thoni mbere ya andũ, gũkirĩrĩria ndamenya kũna. Ngai wakwa nĩanjĩtĩire muoyo, ndĩkaheo thũmbĩ ũthamaki, nĩguo mũcara wa wĩra wakwa, nĩguo mũcara wa wĩra wakwa. Hallelujah. Thĩinĩ wa Murata wa Ngai TV ĩni nĩ gũthoma thomete ũhoro waku, matũ makwa makaigua ngumo yaku, maitho makeonera mawĩko maku Ngai ngakũgoca. Ĩni ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca, ndaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca, ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca. Ĩni nĩwe werire mai meherere, barĩ ya Isiraeli mahĩtũke, mũthenya wĩ itu-inĩ gwatuka wĩ gĩtugĩ-inĩ kĩa mwaki. Ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca, ndaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca, ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca. Waku Ngai nĩ mũnene, nĩwĩinainagia ngoro cia thamaki, Nebukadinezaru nĩainainire nĩ kuona ũhoti waku. Ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca, ndaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca, ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca. Nĩ nyonete ũhoti waku, mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ tuonete, nĩwe mũndũĩrĩri ũtharaga muoyo wakwa ũgwati-inĩ. Ndarora irĩ
ngakugoca ndaikia maitho werũ-inĩ ngakugoca ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakugoca ndarora irĩma-inĩ ngakugoca ndaikia maitho werũ-inĩ ngakugoca ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakugoca Mwathani. Mitambo-inĩ ya Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV ĩmwe kwa ĩmwe kuma Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ rungu rwa Bishop John Gĩthirĩ Njatha-inĩ ya Marũrũi. Atĩ Ngai we wanduire mũgũthaithĩ irendĩragĩra ngoro yakwa nĩguo ndikahotwo nĩ maũndũ gĩtũũre ũiguĩte ngĩgũthaitha gĩtũũre ũiguĩte ngĩgũthaitha arĩ ũndũ ũkenagia ngoro yakwa kamĩiria kenete igatheũka kwaga mũnyaka thĩ ũcio ti ũhoro ndigai kwa Baba tene na tene ndigai kwa Baba tene na tene. Ĩno thite gĩthithi gĩkĩoneka ngoro-inĩ yakwa no gĩkeno njũrwo nĩ thayũ wa kuoneka na Jehova Shalom nĩwe thayũ wakwa na Jehova Shalom nĩwe thayũ wakwa arĩ ũndũ ũkenagia ngoro yakwa kamĩige kendete igatheũka kwaga mũnyaka thĩ ũcio ti ũhoro ndigai kwa Baba tene na tene ndigai kwa Baba tene na tene. Atĩ ngoro yakwa Mwathi nĩĩrakũgoca nĩ maũndũ marĩa ũnjĩkaga ngoro mĩiyũrĩrĩire gĩkeno gĩtuĩke kĩringa kũrĩ maitho ma andũ gĩtuĩke kĩringa kũrĩ maitho ma andũ harĩ ũndũ ũkenagia ngoro yakwa kamĩige kenete igatheũka kwaga mũnyaka thĩ ũcio ti ũhoro ndigai kwa Baba tene na tene ndigai kwa Baba tene na tene. Atĩ ngoro yakwa Mwathi nĩĩrakũgoca nĩ maũndũ marĩa ũnjĩkaga ngoro mĩiyũrĩrĩire gĩkeno gĩtuĩke kĩringa kũrĩ maitho ma andũ gĩtuĩke kĩringa kũrĩ maitho ma ĩni arĩ ũndũ ũkenagia ngoro yakwa kamĩige kenete igatheũka kwaga mũnyaka thĩ ũcio ti ũhoro ndigai kwa Baba tene na tene ndigai kwa Baba tene na tene. Nĩndĩ igai kwa Baba nĩ kĩgoco mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV ĩmwe kwa ĩmwe kuma Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ ya Marũrũi rungu rwa Bishop John Gĩthirĩ Theophilus Kĩgoco team. Thogora wa muoyo thogorirwo ndu na ndiarĩ wa muoyo-inĩ ndiabatiĩ gũtũra ndagĩrĩire gũkua kwendwo ndendirwo ngĩrekerwo mehia
ngirĩrĩria waganu wakwa wothe ingiuga ndarĩ mwega kũu ndakwenda nĩ tha ndaiguĩrĩirwo mũtharaba-inĩ nĩho ndarutire thayũ wakwa wothe gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire Kalvarĩ mũtharaba-inĩ nĩho thĩna wakwa wothe wathirĩire aiya Hĩndĩ mũgendi onire mehia make akĩũria mũhunjia woro ingĩgĩteithĩka atĩa mũhunjia woro akĩoya mũgendi akĩmuonereria mũtharaba-inĩ ti kĩo-inĩ gitũ ti mbeca-inĩ citũ nĩ mũtharaba-inĩ mũtharaba-inĩ nĩho ndarutire thayũ wakwa wothe gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire mũtharaba-inĩ nĩho thĩna wakwa wothe wathirĩire nĩ tha twaiguĩrĩirwo gĩkuũ kĩu akuire nĩgĩatũiganĩire ciana cia wĩtĩkio nĩtũtuĩtwo gayũ thamaki-inĩ wa ithe tũtirĩ gũcirithio na kana gũtuĩrwo nĩtwarĩirwo thirĩ rĩrĩa twetĩkirie kĩo-inĩ gitũ ti mbeca-inĩ citũ nĩ mũtharaba-inĩ nĩho ndarutire thayũ wakwa wothe gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire Kalvarĩ mũtharaba-inĩ nĩho thĩna wakwa wothe wathirĩire aiya mũtharaba-inĩ nĩho ndarutire thayũ wakwa wothe gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire Kalvarĩ mũtharaba-inĩ nĩho thĩna wakwa wothe wathirĩire nĩho haleluya ngoina rũmbo rwa gũtoria mũthenya wa mũthĩ tondũ wati wa Ngai ũrĩa wahonokirie akĩnduta kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio ningĩ akĩhera ake agĩtuĩka kĩmũrĩ nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire mbara ciothe na mageria akahotanĩra njiguĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumiria na ngocaga rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai mĩkuru yothe ya thĩ ĩno athiaga na niĩ kũrĩ nduma na gũtarĩ ndandirikaga ithuĩ atingĩtigĩra tondũ ndĩ nake Jesũ mũrũthi wa Juda mũteithia wa theru nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire mbara ciothe na mageria akahotanĩra njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai nĩandũĩrĩire Ngai
mekuru yothe athĩ no athiaga na niĩ kũrĩ nduma na gũtarĩ ndandirikaga irio batingĩtigĩra tondũ ndĩnake Jesũ mũrũthi wa Juda mũteithia wa theru nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire mbaraca na magerio akaambanĩra njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumie na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Gũtũrĩra tondũ nĩ mũtugi na ningĩ nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga oigire nĩ rĩma na ningĩ ũmera nĩambĩrĩria na mũico wa gũtũra nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumie na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Mũthĩ ndĩ mbere ya Ngai nĩkũruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona itheru na rĩrĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani ũcio nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumie na ngocage rĩĩtwa rĩake narĩo ihoya rĩakwa ũmũthĩ ndĩ mbere ya Ngai nĩkũruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona itheru na rĩrĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumie na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Nĩandũĩrĩire mũrata wa Ngai TV nĩtũrũĩrĩirwo nĩ Ngai atĩ ũcio nĩwe ngũtũrĩra tondũ nĩ mũtugi na ningĩ nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga oigire nĩwe rĩma na ningĩ ũmera nĩambĩrĩria na mũico wa gũtũra thĩĩno nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumie na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumie na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Haleluya mũmũgoce nĩ Ngai mwega mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV rwĩmbo kwagĩra kwambararia Ngai ĩmwe kwa ĩmwe kuma Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ rungu rwa Bishop John Gĩthire Theophilus Kĩgoco team. Gũtegera ngatho ngũake na mĩromo ya kanua gaka gakwa mũndũĩri ũrũĩte ũkahotana mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka wacingimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri wakinya mako maigĩte ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa iga ngũgocage kĩa werũ kĩoimire maĩ Aisiraeli makĩnyothokera karũthanju ka Musa kaũthĩka maũndũ
maundu mega no nginya meke murugamia wa kuria kwerereka wakinya makoma irite arai gocagire rwaro-ini rwiga gocagire mitambo-ini ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV uthamaki uciaragirwo ruo-ini nĩ ruo rũgemetie thũmbĩ yakwa nyeretio ta thahabu nĩ nĩmĩ-inĩ kĩrathimo gĩakwa nĩ thogorete ũrũgamia wa kũrĩa kwerereka wacikimana nĩ ũtuĩkaga theri makinya makoma igĩte haraya ũgocagĩre rwaro-inĩ rwa iga wathikagirwo nĩ rũhuho ndeithia ngũiguage na njathĩkage nawe ũkĩnyumĩrĩria mũnyaka-inĩ ũkĩrekage gwĩtage ũgetĩka ũrũgamia wa kũrĩa kwerereka wacikimana nĩ ũtuĩkaga theri makinya makoma igĩte haraya ũgocagĩre rwaro-inĩ rwa iga ndũngĩtiga ngwĩhokire ndũngĩtiga ngwetereire tondũ wĩhoko nĩ wĩhokekaga wakumbatũrĩra tha nĩ ndaigania ũrũgamia wa kũrĩa kwerereka wacikimana nĩ ũtuĩkaga theri makinya makoma igĩte haraya ũgocagĩre rwaro-inĩ rwa mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka makinya makoma igĩte haraya ũgocagĩre rwaro-inĩ rwa iga Ngai we watua kũrathima mũndũ ndũroraga rika na mwĩrĩga mũrindĩkagia na rĩo kũninwo nĩwatũmire aicio mbarathi we Ngai nĩwe werire Samũeli atĩ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ ona atĩ nĩwaũtherire Musa ona korwo nĩ rũrĩmĩ rũritũ mboro-inĩ nĩ Jehoshafatu igĩtukanĩra igĩtemekana ĩrĩa watambũrũkia guoko gwaku rwĩmbo rwa ũhotani no nginya rũinwo we Ngai nĩwe werire Samũeli atĩ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ ona atĩ nĩwaũtherire Musa ona korwo nĩ rũrĩmĩ rũritũ ũguo tũrĩ no ũtũthĩre kuona atĩ ndũnyihanyiĩrwo ta ithuĩ andũ a thĩ no rĩrĩa mona maũthĩ we wonaga ngoro rĩaku mbetheku we Ngai nĩwe werire Samũeli atĩ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ kuona atĩ nĩwaũtherire Musa ona korwo nĩ rũrĩmĩ rũritũ Jefitha mwana wa mũmaraya ũtingatwo kwa tondũ nĩathũirwo kũrĩa athire ũkĩmũtua njamba ya ita tondũ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ we Ngai nĩwe werire Samũeli atĩ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ
ona tene waũthĩrire Musa ona korwo nĩ rũrĩmĩ rũritũ. Davidare mwana wa mũmaraya akĩingatwo kwa bondo nĩ thũirwo ũrĩa thire akĩmũtua njamba ya ita tondũ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ. Ngai-nĩ wewerire Samũeli atĩ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ ona tene waũthĩrire Musa ona korwo nĩ rũrĩmĩ rũritũ. Andũ moyothe ĩkũgĩaga ũtheri kĩrĩra nĩ gĩa ũtukũ rũcinĩ gũkagĩa gĩkeno iraya rĩothe andĩku marigĩrĩria mao na mĩtũrĩre yao na ĩkagĩrĩra thutha-inĩ nĩkũragĩra andũ aitũ wambararia Ngai. Nĩmĩrũthi erirwo erĩe Danieli ĩkĩigua guoya tondũ nĩarĩ mũthingu maitho-inĩ ma Jehova. Iraya rĩothe athingu marigĩrĩria mao na mĩtũrĩre yao na ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Ũthingu watũmire thabina atemaĩ tondũ nĩakuĩte ũrĩa warĩ mũthingu. Iraya rĩothe athingu na mĩtũrĩre yao na ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Haragĩrĩrio nĩgetha ithĩ mbara-inĩ na ũhotani wothe umaga kwĩ Jehova. Iraya rĩothe athingu na mĩtũrĩre yao na ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Inyuĩ kiragĩrĩria irĩrĩa ũkũgera rua-inĩ tondũ thahabu njega ĩgeragio na mwaki. Iraya rĩothe athingu marigĩrĩria mao na ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Iraya rĩothe athingu na mĩtũrĩre yao na ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Isiraeli rĩrĩa makinyire rũĩ Jorodani na maringa Ngai akĩra Joshua oya ihiga ũrĩande rũĩ gatagatĩ nacio ciana cianyu ingĩkamũria kĩrĩa gĩatũmire mũrĩande mũgaciĩra nĩ kĩririkano gĩa ũrĩa mwakũrirwo kombo-inĩ. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũga
Ini nacia ciana cianyu igĩkamũria mũgacĩra hĩndĩ ĩrĩa moimaga Misiri-inĩ kwarĩ na thũ nyingĩ ciamumaga thutha njĩra-inĩ hĩndĩ guoko kũrĩa kwa Jehova kwĩna hinya kũhonokania ũgĩtũma thũ icio imino ciothe cianinĩirwo biũ iria-inĩ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ Uona makũmbĩ ikarũgama gathĩkĩre guoko kwa Ngai Ini arutwo mona nĩ megũthira magũkaire no kĩmetĩkia kĩhoreria uona makũmbĩ orocio kĩandĩkwo tũthomage guoko gwaku no kwahũthĩkire na Daudi akĩũraga Goliathũ kĩrũĩrĩra rũrĩrĩ rwaku noguo gũkĩandĩkwo tũthomage Ini guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ uona makũmbĩ ikarũgama gathĩkĩre guoko kwa Ngai guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mega marũgamaga uona makũmbĩ ikarũgama gathĩkĩre guoko kwa Ngai Nĩgwathĩka rĩrĩa guoko kwa Ngai kwĩ wĩra-inĩ Haleluya Nĩkũgoca Ngai thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe kuma Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ rungu rwa Bishop John Gĩthire nĩ Theophilus Kĩgoco team Hallelujah 1 2 3 4 Jesus Hallelujah Tugacokia ngatho mwĩroreri na mũthikĩrĩria nĩ tondũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ ũrĩa ũtarĩ wanoga kuma rĩrĩa tabarĩra ĩno yambĩrĩirie ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ ona rĩu mũthenya wa ũmũthĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nĩ wĩtĩkĩrĩte kũnyitanĩra na ithuĩ nake Ngai agatũhũthĩra tũkamũgoca na tũkamwambararia rĩu tũrenda kũgĩa na break ya ndagĩka nini tuhure thigino hanini tukunde tũmaĩ nake pastor witũ pastor Lucy atũhe kiugo kĩa ndagĩka cigana ũna nĩ tondũ nĩ ndĩmwĩraga kaingĩ atĩ kiugo kĩmwe no gĩtũrie mũndũ muoyo na nĩ wega after kũgoca na kwambararia Ngai tũkaigua ningĩ igũrũ ũrĩa rĩroiga Ngai amũrathime tũkaigua kiugo gĩake tũcokererio haha tũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai na kũmwambararia amen Theophilus TV Murata wa Ngai Mũndũ gwĩtwo Jeremia akĩenderio mũgũnda nĩ cousin yake nĩ Jeremia 32 akiuga kũndũ gũkũ nĩ kũrĩgũragwo mĩgũnda na to mĩgũnda tu nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ ti matunda maya lime macungwa marimau na matunda ma gĩthaka ma kũndũ guothe ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai Ngai amũrathime na mwĩke wega gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia o ploti nĩ 190 arĩa megũka mbere andũ 5 tũkũmahe na 150 offer arĩa twĩnao gũkũ mũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka nowe tũrakwenderia na plot ya 50 by 100 190 no arĩa megũka mbere nĩ 150 namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41 na wahũra thimũ namba ĩyo
nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wambui. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Hallelujah. Jesu akumio. Gagoca Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩngĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ kuma o mahinda marĩa twĩrĩganĩte hĩndĩ ya kĩgoco. Ngai nĩ amenyereire ngoro yakwa, nĩ andeithĩtie, nĩ anjiguĩrĩire tha, nĩ ahotanĩire na makĩria ma mothe nĩ ahonoketie. Koguo ndiratigithĩria kuga nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani. Karibu sana ihinda rĩngĩ rĩrĩ twagomanio nĩ Ngai, twaiguĩrwo tha nĩ Ngai, tondũ kũheo mweke nĩ Ngai nĩ kũiguĩrwo tha, tha citakoragwo cina gĩthimi harĩ Ngai, na ciguagĩra ũrĩa kwenda, arathimaga ũrĩa kwenda, gwata gũcaya acayaga kũrĩa kwenda, nĩguo aririe na ndungata yake Musa akĩmwĩra. Na kwoguo karibu sana tũigue kiugo kĩa Ngai twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Niĩ hakwa ndĩ mwega, nawe nĩ ndĩrehoka wĩ mwega, ngatĩĩa Ngai ona nĩ tondũ wa gũkũiga na hinya wake na thayũ wake, agatũgomania hĩndĩ ĩngĩ nĩ tondũ wa wĩra wake. Tũrorererie na tũcũthĩrĩrie na tũthikĩrĩrie na tũigue ũrĩa Ngai aratwendera mahinda maya ma ũmũthĩ. Ngwĩhoya tũthiĩ thĩinĩ wa maandĩko, thĩinĩ wa Ahibirania 9, maandĩko thĩinĩ wa Ahibirania 9, tũigue ũrĩa maandĩko megũtwĩra. Hallelujah. Na nĩ tũgũthoma, nĩ ngũthoma. Tũthome twĩ hamwe, tũthiĩ twĩ karĩko kamwe. Maandĩko nĩ Ahibirania 9 kwambĩrĩria mũraini wa mbere. Maandĩko makoiga atĩrĩ, rĩu-rĩ, kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩa mbere ona kĩo kĩarĩ na maũndũ mathanĩtwo ma mĩhoere ya kũhoyaga Ngai nayo, ona kĩarĩ na handũ haamũre ha gũkũ thĩ. Hallelujah. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩa mbere kĩarĩ ona kĩo kĩarĩ na maũndũ marĩa mathanĩtwo ma mĩhoere, ona no kĩarĩ na handũ harĩa haamũre gũkũ thĩ. Na kĩrĩkanĩro gĩkĩ haha tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania nĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩerũ, na no kwenda tũrenda kũririkanio atĩ nginya kĩrĩkanĩro kĩu gĩa tene no kĩarĩ na maũndũ marĩa mathanĩtwo ma mĩhoere ĩrĩa tũrĩhoyaga Ngai nayo, na nĩgetha twĩyeheranĩrie na maandĩko thĩinĩ wa Akorinitho 13 marĩa maigaga atĩ ona ũngĩhoya Ngai na thiomi cia andũ ona thiomi cia araika na ndũrĩ na wendani thĩinĩ waku, ũhana o ta thani iria cia rũthuku igambaga karagaca cia gũthithanio. Ũguo nĩguo Ngai aiguaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩte wendani thĩinĩ wake,
niguo mundu ahana hindi iria atari na wendo thiini wake. Koguo ni kuririkanio turaririkanio ati ona kirikaniro kiu kia mbere no kiari na maundu maria mathanitwo ma mihoere, ona no kiari na maundu maria maamure ma guku thi. Haleluya. Ngai e iguru ni mwihokeku. Jesu ni muira wa maundu maria mega. Roho Mutheru ni muira wa maundu maria mega. Ngai akamenya ati akirekereria kiugo giake, akirekereria uhoro wake, ni hari na aria mekuigua na mekuamukiria. Kiugo kia Ngai ni githeru o ta Ngai we mwenyewe. Kiugo kia Ngai ni kiama. Kiugo kia Ngai ni gituragia mundu muoyo. Na kwoguo maundu maya mothe ni mari na mawatho maria mathanitwo ma mihoere. No ithue tuogaga tondu ni twamenya kuhoya, ta hindi no aruto mararaga mwathani tuonie kuhoya thiini wa mathayo 6 makona riu tondu ni tuonio kuhoya na ni twamenya kuhoya. Uhoro witu wa kuhoya riu ni kuhatiriria andu aria angi. Wa ndora wanyararira githithi ukanjia kuhoera mahoya matagireire. Ndakurora ndakunyararira githithi ngakuhoera mahoya maria matagireire. No guo tiguo na Ngai witu. Ngai witu ari na mawatho maria athanite ma mihoere, ona ari na maundu maria athanite ma handu haria hamure ma guku thi. Tondu Ngai e iguru na ithue twe guku thi. Na guku thi Ngai ni oe atuciarire kuo, atumbeire kuo, atuigite kuo no honokio, agatuiga kuo na hinya wake, akimenyaga ni kuri wa gutoria. Ona ngiro maandiko ni maragia makaiga ati kwahoteka ona aria mure mahitithio. No Ngai ni oe ati ni ari na muira wake uria ukunyita kiugo giake na ma, uria ukunyita mawatho make na ma, amarumie na amarumirire, na ahoe na mihoere iria miathana ni watho wa kirikaniro kiria gikuru. Ona hoere na mihoere iria miathane ya kirikaniro giki kieru. Jesu Kristo akiaria akiuga ati ndokire gutharia watho, ndokire kunina watho. Jesu Kristo aigire okire gwikira watho hinya. Kwoguo angoro ni uhoro wa mihoere iria yagireire, Jesu okire gwikira watho cio hinya. Andu mamucaragie na mamuhoyage, mamuhoyage na mana makamuhoyaga na roho, mamuhoyage e iguru akaigua, akahingia oguo ahoyo ne ndungata ciake. Gukaga thitako ingithtakirwo ndungata cia Ngai. Haleluya. Jesu akumio. Maandiko magathie na mbere makaiga atiriri muraini wa keri, amu ni kwari na hema yathondeketwo iria ya mbere, na thiini wayo yari na muti uria wa gwikagirwo matawa. Haleluya. Ona metha, ona migate iria yaigagirwo Ngai hau niho hetagwo handu haria hatheru. Haleluya. Ati thiini wa hemeo ya mbere kana thiini wa ihinda riu ria mbere kwari na hema yathondeketwo. Haleluya. Na yari na muti uria waigagirirwo tawa. Haleluya. Na no hari na metha, na no hari na haria hathondeketwo hakuigwo migate iria yaigagirwo Ngai. Haleluya. Na kwoguo hindi iria mundu e thiini wa kigongona kia Ngai ni ihoya inene tuhoyaga Ngai atuhingure maitho tutikae gutumumanirwo ni njira. Twahingurwo maitho tuone haria hema yaigitwo kana hema haria igagwo ya kuigwo tawa uria wa kuhangirwo. Naguo tawa uyu ni wa kumurikira kigongona. Tawa uyu ni wa kumurikira athinjiri aria mari thiini wa kigongona. Kwoguo ungikira wecirie ati ni ukuhota kunina athinjiri aria me thiini wa kigongona, kugwatwo kirumi niwe, tondu we nduramurikirwo ni tawa. Oni mari kigongona-ini nigetha marumurikirwo ni tawa uyu, na hau noho hena metha
na hau no hena haria haigagwo migate iria yaigagirwo Ngai. Hallelujah. Na migate no yaigagirwo Ngai nĩ tũiguaga maandĩko thĩinĩ wa maandĩko hĩndĩ ĩrĩa Daudi ateng'eragio nĩ Saũlũ nĩ athire na akĩhũta mũno agĩkorwo ndarĩ nginya na rũhiũ angĩruta wĩra naguo hamwe na andũ arĩa morĩte nĩ tondũ wa gũteng'erio kũrĩa mateng'eragio. Nake nĩ arĩ na thiri na nĩ amenyaga atĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ kũrĩ na hema ĩrĩa yaigagwo mũtĩ ũrĩa wa kũhangĩrwo tawa. Akamenya we nĩ amũrĩkĩrwo nĩ tondũ nĩ wa hema ĩyo. Akamenya nĩ kũrĩ na metha, na mũini wa rwĩmbo akaina akaiga atĩ kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru tuongana, metha nĩ njare ya mũgate wa muoyo, na roho nĩwe ũragaya metha-inĩ ĩno, ũrĩa ũkũrigwo nĩ hitho ekũinũka ahũtie na ndarĩ hĩndĩ ekuona gĩthima. Kuoguo ndarigwo kana we warigwo nĩ hitho ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa metha ĩno yarĩtwo nĩ Ngai, ũkũinũka ũhũtie ona to kũhũta nginya kũnyota ũkũinũka ũnyotie tondũ ndũgwĩtĩkĩrio, tondũ ndũmũrĩkĩirwo nĩ tawa ũyũ wone gĩthima kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩgetha ũhote kwĩnyuĩra maĩ. Kuoguo ihoya inene nĩ Ngai atũiguĩre tha, ahingũre maitho maitũ na ahingũre ngoro citũ, ahingũre maroho maitũ na ahingũre mĩĩrĩ itũ, twĩtĩkĩrĩke mbere-inĩ yake nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa twaheo ũhoro ta ũyũ tũraheo atĩ nĩ kwarĩ na hema ĩrĩa yaigagwo na mũtĩ hau wa kũhangĩrwo tawa, tũgakuũkagĩrwo na tũgataũkagĩrwo nĩ ũrĩa Ngai witũ arenda gũtwĩra mahinda o mahinda. Ihinda rĩrĩa atũgomanagia nĩgetha atwarĩrie ũrĩa arenda tũigue na ũrĩa arenda tũmenye, naguo ũũgĩ wake na ũmenyo wake na guũrio wake igĩage hamwe na andũ ake arĩa atheru, arĩa matheretio nĩwe, arĩa maiguĩrĩirwo tha na ciagĩa hamwe nao. Gũtirĩ mbara ĩrĩ matoria. Maandĩko thĩinĩ wa Isaia 54:17 nĩ maigaga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũrĩa ũharĩrĩirio kana ũgathagathagwo ũkarĩra wĩra-inĩ waguo ũgĩũkĩrĩra wĩra wa Ngai, ũgĩũkĩrĩra mwamũre wa Ngai, tondũ Ngai amũraga na agacoka akamũra maũndũ make, akara metha yake na akaiga metha ĩyo, nĩ tondũ nĩ harĩ arĩa maraikaria metha, ona nĩ harĩ na arĩa maikarĩte metha-inĩ, kuonania maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu ũrĩa arĩkirie kuga atĩ tũtingĩhota gũtuĩria Ngai, ũguo noroguo tũtangĩhota gũtuĩria nginya ndungata cia Ngai arĩa maitĩrĩirio maguta nĩ Ngai makamũrwo na magatherio. Tũtingĩhota kũmatuĩria tondũ twamatuĩria na njĩra ĩno Ngai akamamũrĩkĩra na njĩra ĩno ĩngĩ, twamatuĩria na njĩra ĩno ĩngĩ Ngai agatuonia ona tũtirĩ tũramenya, tũtingĩtaũkĩrwo na tũtingĩkuũkĩrwo nĩ ũrĩa Ngai arutaga wĩra, tondũ nĩwe ũrambĩrĩirie wĩra thĩinĩ wa ngoro na nawe ũroka kũrĩkia. Gũtirĩ mũndũ ũhonokagia mũndũ, gũtirĩ mũndũ wamũraga mũndũ, gũtirĩ mũndũ ũthuraga mũndũ. Wĩra ũcio wothe nĩ Ngai ũrutaga, agacoka agatwamũra, agatũruta matũũra na matũũra, agatũgomania hamwe. Maandĩko nyendete mũno thĩinĩ wa Jeremia 3 na mũraini wa 15 na 14 atĩ ngaruta amwe gũthini na arĩa angĩ gathigathini, ndute arĩa angĩ ithũĩro na arĩa angĩ irathĩro, ndĩmatũnganie hamwe, njoke ndĩmamũrĩre arĩithi arĩa tumĩranĩtie ngoro nao nĩgetha mamũrĩithagie na ũũgĩ na ũmenyi wa maũndũ. No ithuĩ twaheo gĩcunjĩ ta ũrĩa maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho moigaga atĩ nĩ kuona tuonaga maũndũ macunjĩ kwa macunjĩ, nĩ kũmenya tũmenyaga maũndũ macunjĩ. Twaheo komenyo kanini twamenya gĩcunjĩ kĩmwe, tũkona nĩ twaneneha nginya gũkĩra Jesũ Kristo, tũkona nĩ twaneneha nginya gũkĩra mũthĩnjĩri Ngai, tũkona nĩ twaneneha ona gũkĩra arĩithi, ona tũkanjia kuona mahĩtia na tũkona ona no twĩrĩithie, tondũ rĩu nĩ tũgĩte na ũmenyo. Na ũmenyo ũyũ no gĩcunjĩ kĩnini Paulo akĩarĩria kanitha thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa Korinitho
akiuga atĩ tuonaga maũndũ icunjĩ na tuonaga maũndũ na mairia, no kũrĩ na hĩndĩ ĩroka tuone maũndũ wega tarĩ na gĩcicio. Haleluya! Tũgĩe na gũtaũkĩrwo wega nĩ ũhoro wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩa mbere, tũkamenya atĩ kũrĩ na mawatho marĩa mathanĩtwo ma mĩhoere, ona maũndũ marĩa mathanĩtwo ma gũkũ thĩ, ona tũmenye atĩ nĩ kũrĩ na hema ĩrĩa ĩigĩtwo ya kũigwo tawa. Tawa ũyũ ndũrĩ hĩndĩ ũthiraga maguta, tawa ũyũ ndũrĩ hĩndĩ ũhwererekagĩra, tawa ũyũ ndũrĩ hĩndĩ ũragĩrwo wĩra-inĩ waguo. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio nĩ matwĩraga wega atĩ nĩ harĩ na mũtĩ wa kũhangĩrwo matawa, namo matawa maya makerwo atĩ nĩ harĩ na mĩberethi ĩrĩa ĩnyuithagia matawa maya maguta, koguo matirĩ hĩndĩ mangĩhora tondũ Ngai nĩwe wĩ wĩra-inĩ. Haleluya! Koguo tũtige kũheneka na tũtige kwĩhenia na ngoro citũ atĩ no tũhote gũtuĩria ndungata cia Ngai. Tũtingĩhota ona hanini, tũrĩonaga macunjĩ, rũciũ Ngai akamamũrĩkĩra na njĩra ĩngĩ, makaimĩra marĩ ahotani, ũkaremwo nĩ gũtuĩria o ta ũrĩa Ngai witũ atatuĩrĩkaga. Ũguo noguo ũrona ithuĩ tũtingĩhota gũtuĩria wĩra wa Ngai tondũ wĩra wa Ngai ndũngĩtuĩrĩka. Haleluya! Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũraini wa gatatũ, na nĩ harĩ ũrĩa nĩ harĩ iria ingĩ ya gĩtama kĩrĩa gĩa kerĩ. Haleluya! Kwarĩ na hema yetagwo handũ harĩa hatheru mũno. Haleluya! Nĩ harĩ na ĩrĩa ĩngĩ yarĩ na gĩtama. Tũkona hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo arĩkirie gũtuĩkana, tũiguaga atĩ gĩtama kĩa hekarũ nĩ kĩarĩkirie gwatũka, na maandĩko maya makaiga atĩ nĩ harĩ na ĩrĩa ĩngĩ yarĩ na gĩtama, na no harĩ na handũ hangĩ harĩa hetagwo harĩa hatheru mũno. Haleluya! Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia Maathani nĩ tũrĩ twabundithio na tũkerwo atĩ nĩ harĩ na heragwo ũhoro wa mwaki wa kĩgongona. Mwaki ũcio ndũkae kũhorio, mwaki ũcio ũikare o ũgĩakana. Maandĩko mau makaandamana na maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thesalonike marĩa maigaga hoyagai mũtegũtigithĩria, mũtikae kũhoria mwaki wa Roho. Hau thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani maandĩko makoiga atĩ hau nĩho igongona rĩarĩkagia kũigĩrĩrwo mwaki-inĩ wa kĩgongona. Hakerwo atĩ mwaki ũcio ndũkanahorio, na mwaki ũcio warĩkia kũrambia igongona, igongona rĩu rĩatuĩka mũhu. Handũ hatheru haretwo handũ harĩa hatheru, nĩho mũhu ũcio woyagwo ũkaigwo handũ hau harĩkĩtie gũkorwo he hatheru mũno. Haleluya! Kiugo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere gĩkaiga atĩrĩrĩ, tĩ kwarĩ na hema yetagwo handũ harĩa hatheru mũno, nĩyo yarĩ na kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa gĩa gũcinĩrwo ũbumba, na ithandũkũ rĩrĩa rĩa kĩrĩkanĩro rĩahumbĩrwo na thahabu mbarĩ ciothe, igũrũ na thĩinĩ warĩo nĩ harĩ nyũngũ ya thahabu yarĩ na mana thĩinĩ, na rũthanju rwa Harũni rũrĩa rwathundũrĩte, ona ihengere iria ciandĩkĩtwo kĩrĩkanĩro. Haleluya! Tũratarĩrio ũrĩa kĩgongona kĩhana, tondũ no tũronio nĩ harĩ na hema ĩngĩ, nayo hema ĩno ĩna rũthanju rwa Harũni rũrĩa rwathundũrĩte. Nĩ tondũ nĩ tũkũririkana he maandĩko twathomithirio
na nĩ tũmacokeraga mũno ũhoro wa ũrĩa kwarĩkirie kũgĩa na ngarari thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na kwagĩa na ngarari. Ngai nĩ aathire Musa akĩmwĩra thanju o mũndũ o mũhĩrĩga ũrũgamĩrĩrwo nĩ mũndũ ũmwe, na thanju icio cigĩkorwo ci thanju 12 na hakĩrwo o rũthanju rwandĩkwo rĩtwa rĩa mũndũ, na rwandĩkwo rĩtwa rĩa mũndũ rũthanju rwa Harũni ũtukũ ũcio rũcinĩ gũkĩrokwo nĩ rwathundũrĩte matunda merĩ, na nĩguo maandĩko moigaga atĩ nĩ rwathundũrĩte ngarari cikĩninwo nĩ Ngai cia kuonania Harũni nĩwe wathurwo ta mũthĩnjĩri. Kwoguo nĩ tũtigei kũhũra mũcengi na hati tũkĩgeria gũkĩrĩra wĩra wa Ngai. Ngai nĩwe wĩthuragĩra mũndũ, Ngai nĩwe wĩrutagĩra wĩra. Hĩndĩ ĩrĩa ũngĩhana torokĩrĩra mũndũ ndungata ya Ngai, mwandĩki wa maandĩko oigire nĩ ta gũteng'erania na rũhuho na ndũngĩrũnyita. Mwandĩki ũcio akiuga nĩ ta kũnyita maguta matweku na ngundi, na matirĩ hĩndĩ maguta mau mangĩrũma moko. Kwoguo twĩiguithanie na Ngai mahinda maya ma kũrigĩrĩria, nĩgetha tũtaũkĩrwo na tũmenye ũrĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ tũtĩe anene arĩa marĩ na riri, nĩgetha Ngai amaragĩrie arekereria ndũmĩrĩri yake ĩgatwagĩrĩra na ĩgatũguna. Haleluya, haleluya. Kiugo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere gĩkaiga atĩrĩrĩ, verse 5, ningĩ igũrũ rĩa ithandũkũ rĩu nĩ kwarĩ akerubi mena riri macuhĩrĩire gĩikaro gĩa tha, na tũtingĩhota kwaria rĩu ũhoro wa indo icio mwanya mwanya. Haleluya. Atĩ nĩ kwarĩ na akerubi arĩa macuhĩrĩire. Haleluya. Na agacoka akaiga atĩrĩrĩ, na rĩu-rĩ, ihinda rĩrĩ tũtingĩhota kwaria ũhoro wa indo mwanya mwanya. Haleluya. Kwaria kũrĩa twarĩrio tondũ nĩ twerwo atĩ nĩ harĩ na ithandũkũ, na ithandũkũ rĩrĩ tũmenye wega thĩinĩ wa ngoro citũ nĩcio ikuĩte ithandũkũ rĩa Ngai, na hau nĩho Ngai aikaraga. Kwoguo wĩnyihĩrie Ngai, wĩamũrĩre Ngai, nĩgetha ithandũkũ rĩaku rĩtikagĩe gĩko. Ngai agũthame, Ngai agũthama ũrĩa ikaraga ta thani icio ihũrithanagio ikagambaga karagaca. Twĩrirĩrie kwaga gũthamwo nĩ Ngai, na hau twakinyia Ngai amũrathime, amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi, nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Nĩ tondũ ona mwandĩki wa maandĩko akĩandĩka thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ahibirania nĩ onire hatirĩ na mahinda ma gũtarĩria ũhoro wa ithandũkũ na ũhoro wa akerubi, no tondũ Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ atũhete mahinda maingĩ, no egũtũhe mahinda macio tũhote gũtarĩrio indo mwanya mwanya, na ithuĩ tũhote gũthiĩ na mbere ngoro citũ cionio nĩ Ngai na ũndũ wa kũigua na gwathĩkĩra kiugo gĩake. Meciria maitũ mahotanĩrwo nĩ Ngai na ũndũ wa kwendwo nĩ Ngai, na kwoguo mũrathimwo mũno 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 nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ wa kĩgoco. Kwoguo karibuni sana, tũkĩrĩkia gũcoka kĩgoco-inĩ. Ngai amũrathime, amwĩke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi, mũhotanĩrwo nĩ Ngai, ona mũiguĩrwo tha nĩ Ngai, tondũ no kũrĩ ona mahinda ma gũtarĩria gĩikaro gĩa tha. Twaigua gĩikaro gĩkĩ kĩrĩ o kĩgongona-inĩ, kwoguo tũtikorĩrwo nĩ njĩra twage kũmenya gĩikaro gĩa tha kĩrĩ o kĩgongona-inĩ. Rathimwo-inĩ Ngai na mwĩkwo maũndũ mega na ma ũtugi. Haleluya, haleluya, haleluya.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Roro ni rũĩ rwa Sabaki na noyo Athi River. Neno ni Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa Mũrata wa Ngai Limited. Kwa ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, Mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu ni Salome. Ule ndamwiragira twi kuria Malindi. Na taito ni ciriko. Karibuni. Karibuni sana. Huko kwa Mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante sana. Ino ni Awalis Muigai. Wegwatire taito. Thank you so much. Itoke na todo wa kuingia kiriko. Thank you muno. Ngai mũrathime. Amen. Ino ni Joel Karanja. Niwe oyo. Thank you muno ni gutwihokera. Thank you. Thank you. Richard niwe oyo. Yes, thank you. Thank you muno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona. Wigwatire taito. Asante. Thank you muno. Nĩ twarekereria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra taito. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa Mũrata wa Ngai Limited. O tũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Hallelujah, hallelujah. Muthikiriria na mwiroreri wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Tugakunyita ũgeni oro rĩngĩ tugicokereria thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kĩgoco ĩrĩa tũrakũmemerekeria kwemwe kuma kanitha-inĩ wa Theophilus itũra rĩa Njatha-inĩ Marũrũi rungu rwa ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthirĩ. Ĩno nĩ Theophilus kĩgoco team na nĩ tuoka nĩgetha tũthiĩ na mbere kũgoca Ngai thutha wa kũigua kiugo
ati tugie na wendo na twenda na mundu na uria ungi nake Ngai arikaragia hamwe na ithuĩ. Koguo nawe mwĩroreri na mũthikĩrĩria, enda neighbor yaku cia ũhoro ũyũ mwega wa atĩ kwĩna TV ĩretwo Mũrata wa Ngai, mũndũ search TV yake na nĩ ekuona TV o hau. Arĩa me matũra ma Nairobi mũ search TV cianyu nĩ mũkuona Theophilus TV. Nĩ tabarĩra iroka cia kũgoca na kwambararia Ngai, tũgĩthiĩ na mbere kũgoca na kwambararia Ngai. Ngetwo Karanja wa Wanjirũ, tũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai. Karibuni sana. Hallelujah. Hai. Nĩ ndutetwo kũndũ kũraya, ihoya rĩakwa Ngai akaigua, na mwetereire ongirĩrĩirie, ngĩnduta irima-inĩ rĩa mũro, gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa Baba, nĩ tondũ nĩ anyambararĩtie, kuma riri-inĩ ũmwe nginya ũngĩ, aundĩti-inĩ nĩ Mwathani. Akinyithĩtie iga igũrũ, agekĩra kanua gakwa rwĩmbo, rwĩmbo rwerũ ndĩmũinagĩre, kĩgoco gĩkĩ kĩnene ũũ, gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa Baba, nĩ tondũ nĩ anyambararĩtie, kuma riri-inĩ ũmwe nginya ũngĩ, aundĩti-inĩ nĩ Mwathani. Ate ũtugi wakwa ti mũiganu, andũ nĩndĩhokaga hinya wake, na ngerirĩria ũtugi wake, tondũ arathimagwo nĩ kwenda, gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa Baba, nĩ tondũ nĩ anyambararĩtie, kuma riri-inĩ ũmwe nginya ũngĩ, aundĩti-inĩ nĩ Mwathani. Akinyithĩtie iga igũrũ, agekĩra kanua gakwa rwĩmbo, rwĩmbo rwerũ ndĩmũinagĩre, kĩgoco gĩkĩ kĩnene ũũ, gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa Baba, nĩ tondũ nĩ anyambararĩtie, kuma riri-inĩ ũmwe nginya ũngĩ, na ithuĩ tuge gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa Baba, nĩ tondũ nĩ anyambararĩtie, kuma riri-inĩ ũmwe nginya ũngĩ, aundĩti-inĩ nĩ Mwathani. Hallelujah. Yeah. Maturaga metereire Saraũmwo, mainũke nĩguo mahurũke, mĩnoga na mĩnyamaro, ĩni ngatereire Jesũ ngatereire, tarera ngeri metagĩrĩra kauwa kono gwekana kamenya mathĩna igacoka kũmwona rĩngĩ wetereire
turaga Resara uwa Mainoka Negwa mauruka Ni guatara ira Jesu guatara ira Arangeli matagerera rusine Wajerira guatagirira Nokejera wakata mwisi Nokejera dikana noge Guatareira Jesu guatareira Tarangeli matagirira gutare Tarangeli matagirira rusini Ciana cianyu ingĩkamũrĩa kĩrĩa gĩatũmire mũrĩane mũgacĩra nĩ kĩririkano kĩrĩa mwakorirwo baba-inĩ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga ũgana makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai Jesu arĩkia gũthira atwarĩirwo Pilato amwambithia mũtĩ-inĩ ambirwo gorogotha andũ nja ya itũũra mũtharaba-inĩ arĩrĩire Ngai mũtharaba-inĩ arĩrĩire Ngai Eloi Eloi lama sabakithani Eloi Eloi lama sabakithani oi Ngai wakwa ũndiganĩire nĩkĩ Jesu arĩkia gũthira atwarĩirwo Pilato amwambithia mũtĩ-inĩ ambirwo gorogotha andũ nja ya itũũra mũtharaba-inĩ arĩrĩire Ngai mũtharaba-inĩ arĩrĩire Ngai Eloi Eloi lama sabakithani Eloi Eloi lama sabakithani Metera makiumagara gũthiĩ kũmwamba magĩcemania na Simeoni mũkurene makĩmũkuithia mũtharaba na hinya nĩendeire Kanoano Simeoni nĩwendeire Kanoano Simeoni Eloi Eloi lama sabakithani Eloi Eloi lama sabakithani oi Ngai wakwa ũndiganĩire nĩkĩ Eloi Eloi lama sabakithani Eloi Eloi lama sabakithani Mũnene wa Mayahudi wetagwo Nikodemu maũndũ marĩa wĩkaga nĩ matũmenyi atĩ waumĩte kũrĩ Ngai campaign ĩrĩa twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ akuga Jesu witũ nĩatanĩte nĩtwete moko na igũrũ maũndũ tũkinyĩrĩire tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya
Muthoni Nikodemu raria na Mwathani muthuri mutumia mwanake muiritu ciroreke ugaruruke ugia na muoyo mweru nigetha kagairwo thamaki wa iguru wi campaign iria twinayo andu aitu ihinda riri tamakona iguru maguru tukinye tujia injiri tutari na guoya Mureithi mutheru Jesu ni acirithĩria ya Farisai na thuri na ndekimarũa othe mamũrigicĩirie mamũtegete akĩaria Jesu akĩmahota na ũthingu na ũhoro wa gĩkampĩini ĩrĩa twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ ni twatamaka na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩire tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya campaign ĩrĩa twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ twatamaka na igũrũ ni campaign ĩrĩa twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ twatamaka na igũrũ nĩmenyete thĩno ndĩmũgendi njetereire o mũthenya mwerũ nĩkĩondĩra kĩru nĩguo baba ndorie mothe athĩũka Jesu ngairayũa Jesu yakirĩrĩria ngoro yakwa ayo nĩguo baba ndorie mothe mathĩ muthĩnija inĩ kĩa mahuti ũkamwambara ya nĩguo marĩanĩrana na nawe wĩ Ngai na ndũhana mũndũ ka Jesu ngairayũa Jesu yakirĩrĩria ngoro yakwa nĩguo baba ndorie mothe mathĩ mĩciĩ itũ rĩrĩa kwaga ayũ kwagĩa mbara thĩna na mĩri ũtwagĩrĩirwo tũnyitane moko twĩte Jesu oke atũhe ayũka Jesu ngairayũa Jesu yakirĩrĩria ngoro yakwa ayũ nĩguo baba ndorie mothe athĩũka Jesu ngairayũa Jesu yakirĩrĩria ngoro yakwa ayũ nĩguo baba ndorie mothe athĩũka Jesu ngairayũa mũthĩ yakirĩrĩria ngoro yakwa ayũ nĩguo baba ndorie mothe mathĩ kiugaga atĩ thũmbĩ ĩyo nene ĩtũũraga mũtũ ũmwe tene na tene arĩa Ngai akũigĩte arũgama wega ũrĩaga gũgũkĩra methutha atĩ ti kwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩra ndũmũthĩ kũrĩ methutha wakwa ũrĩ meriragĩria gũkinya ti kwagĩrĩra ti wĩra mwega nĩ
wa Ngai. Gutheka menya kuri urarira riria wina gikeno kwi wina yoru waria waona kuri mena ng'aragu wehumba wega kuri mutaruki giti kwagirira andu mothe kuri methutha wakwa giti kwagirira ni gwiti giti wira mwega ni utugi wa Ngai. Tu wale waliwa atoragirwo kwa mamawe etekirika gikirwo thumbi mutwe agituika muthamaki mundu wa giti kwagirira andu mothe kuri methutha wakwa kuri meriragiria gukinya ti kwagirira ni gwiti giti wira mwega ni utugi wa Ngai. Rudhwa toira thiaga thutha wa gethi magetha konokongania matigari riria Ngai amweire gwitikirika kwi Boazu agituika mwene mugu giti kwagirira andu mothe kuri methutha wakwa kuri meriragiria gukinya ti kwagirira gwiti giti wira mwega ni utugi wa Ngai. Mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV na Mũrata wa Ngai ateti kwagirira andu mothe kuri methutha wakwa giti kwagirira giti wira mwega ni utugi ateti kwagirira andu mothe kuri methutha wakwa kuri meriragiria gukinya ti kwagirira ni gwitikirika ti wira mwega ni utugi wa Ngai. Ngomereria ngoro cia rethe matoire metagirira Jehova nimwira matikanorwo ni inya gutire Ngai mugaconoka ni kuri Ngai wikaga maundu thiini wake maundu mothe ni mothe na ni kuri aria othe mamwitikitie ni kuri Ngai wikaga maundu thiini wake maundu mothe ni mothe na ni kuri aria othe mamwitikitie ni kuri Ngai wikaga maundu wake maundu mothe ni mothe na ni kuri aria othe mamwitikitie. Tiga guturariraga ni thina Ayubu athenire na muthenya mwe na no muthenya mwe Ngai
nĩaikarĩire indo ciake kĩndũ na kĩngĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ niĩ wake maũndũ mothe nĩ mahoteka na nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie Jehova Ngai nĩwe ũraganaga na nowe ũcokaga agaciare niĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahoteka na nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie niĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ Jehova ndaiguaga kana mwĩciria ndangĩhota kũmũteithia inyuĩ mumaga njĩra-inĩ cia Jehova wamwĩta ndangĩigua ningĩ ndangĩmũteithia haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku na ndaima thĩna Baba ũkahe muoyo tũtũranie nawe tene ona tene mũtigetage nĩ kĩrĩa mũkarĩa rũciũ kana mwĩtage nĩ gĩa kwĩhumba mwĩrĩ muoyo nĩ wa bata gũkĩra irio cia kũrĩa na mwĩrĩ gũkĩra nguo cia kwĩhumba haleluya ndeithia ndore njĩra-inĩ ciaku na ndaima thĩna Baba ũkahe muoyo tũtũranie nawe tene ona tene waigire tũmathio thamaki wa igũrũ na ũthingu waguo rĩrĩa twĩ gũkũ thĩ na macio mangĩ ũtũkĩragĩrĩrie na ciugo ciaku nĩ cia ma mwathi haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku na ndaima thĩna Baba ũkahe muoyo tũtũranie nawe tene ona tene mũngĩigua watho wake na mwathĩke mũrĩa thamaki mwĩthĩno na mwaima thĩno mũgathamaka rĩngĩ thamaki-inĩ wake tene ona haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku na ndaima thĩno Baba ũkahe muoyo tũtũranie nawe tene haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku ndaima thĩna Baba ũkahe muoyo tũtũranie nawe tene ona tene nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo nĩ wagĩrĩire kwĩnyihĩria ona ningĩ kũinamĩrĩrwo tondũ wĩ Jehova ndũire nĩ ngiraga ngaita maitharĩ
kwa Jehova nĩ nyũmba ainya jake mũthiri ene atheru ake moragĩra makanakia mĩaya ene ngira Ngai ta maitharĩra eni na njareire metha mwena thũ kana niĩ atũragia muoyo. Guoko kwa Jehova nĩ nyũmba ainya jake mũthiri ene atheru ake moragĩra makanakia mĩaya ene ngiraga Ngai ta maitharĩra ona kĩanga ene njarĩire metha mwena thũ na niĩ atũragia muoyo. Gũtũũra gwakwa nĩ Mwathani na kuma thĩna no Mwathani irĩ no ndũningĩtigĩra nawe Jehova ndĩoka ene ngira Ngai ta maitharĩ ene njarĩire metha mwena thũ na niĩ atũragia muoyo. Hallelujah. Ene ndatoire kwa ngoma na ruo na maithori gũkana gwari ene ndatoire kwa ngoma na ruo na maithori gũkana gwari kwa ngoma kũrĩ thĩna kwa ngoma kũrĩ ruo gũkana gwari kwa ngoma kũrĩ thĩna kwa ngoma kũrĩ ruo gũkana gwari nĩ tũhoe ũtaria tũrĩa warĩ na roti na twataria nĩ tũkanamu nĩ tũhoe ũtaria tũrĩa warĩ na roti na twataria nĩ tũkanamu kwa ngoma kũrĩ thĩna kwa ngoma kũrĩ ruo gũkana gwari kwa ngoma kũrĩ thĩna kwa ngoma kũrĩ ruo gũkana gwari Maria mothe ndekaga matiakenagia Ngai gũkana gwari Maria mothe ndekaga matiakenagia Ngai gũkana gwari kwa ngoma kũrĩ thĩna kwa ngoma kũrĩ ruo gũkana gwari kwa ngoma kũrĩ thĩna kwa ngoma kũrĩ ruo gũkana gwari Ewe imanari wekiwa maya Ewe imanari wekiwa maya Kiara gĩaku nĩ kĩngũithagĩria kama makamwana ngiri nayo ngiri kiara gĩaku kĩndindĩkagĩra thũ ciakwa kama makamwana ngiri nayo ngiri ikũmi
Yewe Emmanuel mweki wa maya gotire kirema kenge kugitira hinya Yewe Emmanuel mweki wa maya gotire kirema kenge kugitira hinya Ndarareka ni undu wa magia gotire kirema kenge kugitira hinya Ndarareka ni undu wa magia gotire kirema kenge kugitira hinya Ngai gikara giaku ni kingũithagiria Kamama kabana yogiri na yogi Omie gwako gwaku kondindĩkagĩra Thũ ciakwa kamama kabana yogiri na yogi Komie Mwekera nina muheani Kirema kenge kugitira Ngai gwako gwaku kondindĩkagĩra Kamama kabana yogiri na yogi Gwako gwaku kondindĩkagĩra Kamama kabana yogiri na yogi Komie
ya Israeli na meya no ni tesi idana gwakio akiro ambia bura meketa tonaludulita kiuma musio akira dwa morita na boti iguku gengalagu nagasa kama mena dova Theophilus TV ona murata wa Ngai TV nituragoca Ngai twi hamwe nawe ni tondu uria witikirire kwambaniria na ithio twaranite na ithio wega tugathie na mbere kugoca na kwambararia Ngai ni tondu uguo nigwendaga twikage na tugakuririkanagia ati ni twenda ugatutumira request yaku rimbo ruria ungienda tuthake thiini wa tabarira eno rimbo ruria ungienda tuine thiini wa tabarira eno ya kigoco igua wina wiyathi wa gwitia rwimbo ruu nigetha na ithio tugaguthakira onawe ukaigua ni wiganiire na wi hamwe na ithio riu ni makinya mahinda mangi mari andu aya akwa mekwigweta nigetha tumamenye oguo tugicokagiria Ngai ngatho tambiriria haha he Madam Nancy. Hallelujah. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo ringi. Amen. Ngetwo Nancy na ndi muhonoku ni wega ni kunyitanira na ithue na thie na mbere na kunyitanagira na ithue o muthenya wa gatano. Amen. Hallelujah. Amen. Nenehe. Amen. Njitagwo David na ngoro yakwa nĩ ngenu nĩ ũndũ wa kũrĩithio na kũmenyererwo nĩ Ngai. Thiĩ na mbere gũtwĩroragira, thiĩ na mbere kũgwatanagĩra hamwe na ithuĩ tũkĩgoca Ngai. Ngai agũkinyagĩrie wega na ũtugi wake mahinda mothe. Rathimwo mũno. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ritwa ni Pastor Joseph Irungu, ngahonoka na ngenda Kristo wa Ngai ni kuhonokia na kundua matigari ihinda-inĩ rĩrĩ. Ndungataga na kanitha witũ wa Theophilus Church Karibaribi kũrĩa mwena wa Thika. Kũu nĩkuo twambaragĩria Ngai na tũgatĩĩa Ngai nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime, nĩtũmwendete ta Theophilus platform yothe. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Arogocwo Mwathani. Amen. Na marĩtwa ngetwo Julia mama Mori. Kristo wa Ngai nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. O ta ũrĩa ingĩrora ritho rĩaku ndĩyone, nawe wĩrore ritho rĩaku ũnyone. Ũguo nĩ tuonanagia ũguo mahoya-inĩ na tukahoyanagĩra na tugathaithanagĩrĩra o mũndũ na ũrĩa ũngĩ na tũgĩte rĩu ningĩ kũgocaga Ngai. Ngai amũrathime. Amen. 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 Tuthiĩ rĩu harĩ aya athaki a inanda na ngita
na tukimamenye. Mwathani agocwo. Amen. Marĩtwa makwa njĩtagwo Pati wa keyboard. Nĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani. Mũrathimo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Na niĩ njĩtagwo Kĩmathi wa gita kana Joel thakaga gita ya soro. Mũrathimo mũno. Amen. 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 Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Mwathani agocwo. Niĩ na niĩ njĩtagwo Njatha na thakaga kĩnanda kĩa mwena wa solo. Amen. Thank you muno muthikiriria na mwiroreri na niĩ ngetwo Karanja wa Wanjiru na nĩ tũragucokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie na rĩu nĩ ngũhe ndungata ya Ngai kamweke onayo ĩgwete nĩgetha tũke ũguo tũgĩũkaga tũkĩrĩkagĩrĩria. Karibu pastor. Amen. Hallelujah. Amen. Ngetwo Pastor Lucy Njoki ngakena nĩ kwendwo nĩ Ngai na kũiguĩrwo tha ona kũhotanĩrwo. Ngacokia ngatho nĩ tondũ waku we wĩtĩkĩraga kũnyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa gatatũ hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya kĩgoco. Ngai amũrathime mũno makĩria. Ndungataga kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ na wĩ karibu mũno mũthenya wa Sunday, wĩ karibu mũno mũthenya wa monthly prayers mweri 3 mweri wa 6. Karibu sana. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Amen. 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 Otogo wakĩigua nĩ tũkũnyitĩte ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ciothe iria irathiĩ na mbere thĩinĩ wa mĩtambo ya Theophilus na mĩtambo ya Mũrata wa Ngai TV. Oho o Friday yothe ya kwambĩrĩria mweri nĩ tũcemanagia kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ kuma rũcinĩ rwa thaa 1 tugathiĩ na mbere ũguo nĩgetha tũgacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhotithia kũrũga mweri na ningĩ tũkamũhoya twarane na ithuĩ mweri ũcio wothe. Nayo Friday yothe ya gatatũ ya mweri kuma thaa 1 ya ũtukũ nĩ tũrĩkoragwo hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa kĩgoco gĩa Kesha ũguo kanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgathiĩ na mbere kũgoca na kwambararia Ngai na nĩ tũkũnyitĩte ũgeni na tabarĩra-inĩ ciothe na ibada citũ cia Sundays. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ nawe wĩ kũraihu ũtangĩhota gũtũkinyĩra ndũkariganĩrwo gũtwĩroragĩra wĩ hau haraihu ũrĩ, arĩa mwĩ mĩtambo-inĩ ya TV, arĩa mwĩ thĩinĩ wa YouTube. Ngai athiĩ na mbere kũmũrathima na kũmwĩka wega nginya tũgacemania kiumia gĩũkĩte. Nĩ niĩ Karanja wa Wanjiru. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Asante sana. Hallelujah. Hallelujah. Gĩkũra ndoragio nĩ andũ wanyu nĩguo mũrĩ athĩni ona irio cia nda nĩ thĩna mũciĩ ũyũ koimĩrĩra kũ ndĩndameraga ciugo ici matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcio mũtheremia wagĩa na mũhonia wa mũthĩni. Ngai nĩ akũmagathĩna akaukia kĩnyarara ona atĩ ũyũ nĩ niĩ ũmũthĩ. Ngai nĩ akũmagathĩna ũrĩa andũ a gũkũ monaga. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Guoko gwaku gũtambũrũke gũkinyĩra rĩothe ahinyĩrĩrie reke ndĩmũhutie reke hutie Jesũ nĩ ũkũri warĩa angĩ nao marathimwo. Hallelujah. Handũ-inĩ ha kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, ndĩ mũtungatĩri wa Theophilus Church Njatha-inĩ, ngagwĩtĩra mahoya marĩa magakorwo mweri 3 mweri wa 6
mwaka wa 2025 maria magakorwo mema kuhoera arwaru. Guka gwaku ni gukoererwo na gitio kinene, ukai tuone uria Ngai witu ekaga. Magatongorio ni Archbishop John Githire kuma thinacara cia rucini. Ngai akurathime muno ukirikia guka. Ngomongo eku kana Njathaini eku. Njathaini Church itura ria Ngomongo umite miena ya rugongo ona miena ya Kianda, uguka na barabara ya Kahawa West na barabara ya Maroroi, uge uigirwo itura ria Ngomongo. Waigirwo stage ya Ngomongo ni ugakora arata aitu a bodaboda makurehe nginya kanitha-ini wa Theophilus Church Njathaini. Ngai akurathime muno na gwike maundu mega na motugi. mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria. Uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabisheni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire iru kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Thiini wa thama 33 mweri wa 14 ekuga atiriri, nake Jehova akimwira atiri, niĩ mwene na niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone uhuruko. Kuhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gwatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda mama marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndimamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha turirikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya ma lala salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩ etereire kuona
tondu mandiko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini. Twirute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro. Kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire. Akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
Aya